Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wega waku Ngai reke unjigane, kiugo giaku Mwathani reke kindongoria rikio. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe na kunyitwo guoko niwe. Thĩ nĩyonaga ndĩ mũndũ mwĩhia, kĩrĩndĩ nĩkĩonaga itagĩrĩire, arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao no mone ndĩna mageca, no we wĩ Ngai. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ndahoya unyambararie rũcinĩ rũrũ. Mitego nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ marĩa andũ aku mategagĩrwo na maigagĩrwo, no we nĩ ũhotanagĩra, we nĩ ũndirikanaga, na we nĩ ũnyitaga na guoko gwaku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri na ũhotani waku, ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ngĩhoya na ngiuga wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, na tondũ nĩ ũrĩ tha na ũhoti, njiguĩrĩra tha tu ũndigithũkanie na waganu wothe, ũndigithũkanie na mehia mothe, ũndigithũkanie na mĩtino yothe na mĩkosi yothe na mathĩna mothe marĩa maimaga kusimu. Njohora kĩoho-inĩ gĩothe njohetwo, nduta ruo-inĩ ruothe ndĩ thĩinĩ waruo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Noguo ũgwĩkĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha tũhote gũtwarana. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, ti-itherũ nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na nĩ mohoro wa Ngai witũ nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na tondũ wĩtagwo Ngai, mũthamaki thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, thamakĩra athuri aya Mwathani, thamakĩra atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũkena na ngaraha rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wa andũ arĩa wĩkĩrĩte mũrigo wa wĩra ũyũ kũnyitĩrĩra na mahoya mũrĩithi mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra audio ya mahoya, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mandũmagĩra Bible verses, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ angĩ matũmaga ciugo nditũ cia gũtirĩrĩra ngoro ĩno na meciria maya, ti-itherũ we wĩ Ngai. O ũguo nĩkĩo twagomana rũcinĩ rũrũ, tũmanĩrĩrie tu na twĩkĩrane hinya, tũkĩambĩrĩria kiumia mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ithuĩ tũtikwenda gwĩtongoria, tũkwenda gũtongorio nĩwe. Tũtikwenda kwĩrĩithia, tondũ we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Mathaa maya merĩ ngũkorwo ndĩho, Jehova nyitĩrĩra no nyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ. Mahinda marĩa Ngai ũkũnjĩhokera gũkorwo ndĩho, nyitĩrĩra tu na ũgitĩre na ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ ũyũ nĩ wĩra waku wĩgocithie naguo. Nĩ wega nĩ tondũ twĩrĩgaine o weekend na andũ aya, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte na nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Na ũgatũgomithania gĩikaro gĩkĩ Mwathani, no ũndũ wa gũtwenda tu. Ũgatũgomithania mĩtambo-inĩ ĩno Ngai, no ũndũ wa gũtũhotanĩra. Njiguĩrĩra tha Baba na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha ũtũtongorie kiugo-inĩ gĩaku. Niĩ ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, ndĩrirĩirie gũgaikarania nawe Ngai. Noguo Mwathani ndĩharĩirie ndigĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi
nĩ makinyanĩra kiugo-inĩ gĩaku, nao nĩ twatũrania nao tũthondekanaga thũmbĩ citũ mĩtwe, tũkenanagĩra nĩ tondũ wa ũtorania waku. Kaingĩ nĩ tũgeragĩra ruo-inĩ na mathĩna-inĩ, o ũkĩenda gũtũruta na gũtũthomithia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ maruo marĩa twanagerera thĩinĩ wa mũndũ wareka matũnine, irumi iria twanarumwo Ngai ndwanareka itũhobanie, mathĩna marĩa twanakunga thĩinĩ wa mũndũ wanareka matũbacanie, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndwanareka ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, ndwanareka meciria maitũ mahagaige, ndwanareka ngoro citũ ithugunde maũndũ moru kana maũndũ ma waganu. Na kũrĩa twanagerera njĩra itagũtĩithĩtie na itakũgocithĩtie tũrekere Ngai. Nĩwe Ngai witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, nawe nĩwe hinya witũ. Ndambararia rĩtwa rĩaku Ngai ndoiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na ndetĩkia wĩ Ngai wa ũhotani, ndetĩkia wĩ Ngai mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai ũrĩ ũhoti. Nĩ ndagũtũgĩria Mwathani, nĩ ndakũnenehia Ngai. Tũhe thayũ na tũhe gĩkeno, Jehova, no tũhotanĩre mbara citũ ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hotanĩra ciana citũ ciĩ mathukuru, hotanĩra aciari itũ marĩ mawĩra-inĩ, hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma arĩa othe twĩtanĩtio nao, arĩa mumeranĩtie ngoro nao. Nĩmĩ citũ nĩ ciagaga kũgacĩra wĩra-inĩ waku, tũgateretha na tũkaria maũndũ matagĩrĩire marĩa twarĩtie Ngai, tũrekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ngoro citũ maũndũ marĩa titikanĩtie twaũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ othe arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩtĩkia tu we wĩ Ngai, na ngĩtĩkia tu wĩ ũhotani-inĩ waku, ngĩtĩkia gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Niĩ ndirĩ mĩhianano ngwambararia, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, na magongona mothe marutagwo nĩ andũ na mĩtego njigagĩrwo nĩ andũ. Jehova, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmĩeheragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũhotanagĩra ona kũndũ itarĩ, ona kũndũ ũrĩ ũkarũa mbara na ũkahotana. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũngitagĩra, nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmenyagĩrĩra. Wanahe thayũ nginya kũrĩa harĩa hatagĩrĩire thayũ, wanahe gĩkeno nginya harĩa hatagĩrĩire gĩkeno. Ngai wananyũmĩrĩria nginya na harĩa magũrũ maregerete, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũguo we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Andũ manahotanĩrwo mĩrimũ-inĩ na makaruta maũira, andũ manahotanĩrwo mathĩna-inĩ na makaruta maũira, no niĩ nĩ nyonete ũtegũtiganĩria ngoro yakwa na meciria makwa, niĩ nyonete ũtegũtiganĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ woguo watũgomithania kĩgongona-inĩ, no kwanĩrĩra tũkwanĩrĩra tu na tuge wĩ mũtheru, no gũkũgocithia tũgũkũgocithia na tũgũtĩithie. We Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wega nĩ tondũ we nĩwe tũcenjeirie marĩtwa, we nĩwe tũgarũrĩire maũndũ maitũ mothe. Ũrĩa thĩ ĩratũĩ tiguo, na rĩu tũtironeka ũthamaki-inĩ wa nduma, tũtikuoneka magongona-inĩ ma hoi mĩhianano, tũtikuoneka maruga-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, tondũ nĩ tũcenjeirie marĩtwa. Tũtikuoneka na mbara-inĩ cia kwĩrĩhĩria, tũtikuoneka na mbara-inĩ cia ũru o wothe. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mwagĩrĩru, na Ngai ũtũteithie tũtigetue wĩra-inĩ waku, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũtigithũkanie nao biũ, nĩgetha tũhote gũgũtũgĩria na gũkwambararia mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ambanĩrĩria na ithuĩ Ngai, na nĩ thengiũ nĩ gũtũma ũtũmaga tũhingũre kĩgongona gĩkĩ, ũgatũma tũkorwo twĩna bungũro. Nĩ thengiũ Ngai cia kũhingũra ona cia kũhinga. Tũhingũraga na mahoya na tũhingaga na mahoya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkoragwo na mahoya ma rũcinĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai, ti itherũ nĩ ũtũhotanĩire, ti itherũ nĩ ũtũrũĩrĩire. Gũtũnengera cabi maita merĩ ti ũhoro mũhũthũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakũtũgĩria na ndakwambararia, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũkwĩgocithia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũtwarĩte rebu ĩngĩ na ũgatwĩhokera mĩbango kana mĩtambo ya Zoom. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mĩtambo ĩno nĩwe ũratũheire,
nĩ ũguũrio wa andũ aku wa ndungata yaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Igongona rĩrĩ ararutire ona kũrehe meciria ma Zoom thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo. Nĩ wega nĩ tondũ mĩtambo ĩno nĩ yaku, wĩgocithie nayo. Tũhũthĩrie Mwathani muonere na mwarĩrie ona mwĩkĩre wa maũndũ. Tũgĩtungata Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtungata wothe tũgũtungata kiumia gĩkĩ nĩ waku Ngai. Wĩonanie, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakenge njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
utugine waku na niwe urekagiriria kigongona-ini giki. Jehova, kuohorana niwe wohoranaga na ni uteithagia andu aku aria magukaira mangetheire kigongona. Tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthinjiri wa thinjiri, ndagutia hwaini na ndagukumia ni tondu wa uhoti uyu waku. Ni thengio ni tondu mugambo waku nduhana mugambo wa mundu. Mugambo waku ndutaukikaga, no roho wa Ngai ni autaukagwo na agatuhuthiria na agatwariria na njira iria tukunyita nayo. Ritwa riaku rirotugira Jesu, muthamaki wa thamaki. Ndanyiha muno na ndakwambararia ni tondu we niwe Ngai wakwa, na we niwe gikeno giakwa na niwe thayo wakwa. We uyuirwo ni utugi na uyuirwo ni unene, na we uyuirwo ni uthamaki. We uyuirwo ni thayo, ni ndakwinyihiria muno. Ngai wakwa munene wa nene niwe waritie na mugambo munene iguru ria ati kuri andu mekwamukira undu uria meririirie, kuri andu mekwamukira iheo cio tungata, kuri andu mekwamukira iheo cio rutani, kuri andu mekwamukira iheo cio thinjiri na cio hunjia no tungata waku, na kuri o andu meririirie kwamukira kuhonio, ujirite ni uhonanitie no gekira na hinya thiini wa miri-ini ino. Jehova, ni ndagutia muno na ndakwambararia muno. Ni ndagutia we Ngai wa iguru na ndakunenehia muno. Ujirite ni kuri atumia okuohora, ni kuri athuri okuohora, na ni kuri anake na airitu okuohora. Ati ona iheo ici no ukurekereria kuri tuhii tunini na tuiritu, na mambiririe gutungata hamwe na ithuĩ. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni ndakwinyihiria we urekagiriria mugambo waku ukagerera matu-ini ma ndungata ciaku makaigua na makautaukwo. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni ndakwinyihiria muno we muthinjiri wa thinjiri, we muthinjiri munene. Ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na thayo waku, na ndakwira ni thengio Ngai. Ni utindanitie na irio cikaro itiganite na watugomania kigongona-ini giki giaku, nigetha twambararie ritwa riaku na twamukire maundu maria utwirire. Watwirira uhotani na watwirira irathimo cia mithemba yothe. O kirathimo kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu, we wohoranaga, niwe wiki uhotaga kuohorana. We ohonanagia, niwe wiki uhotaga kuhonania. We urathimanaga, niwe wiki uhotaga kurathimana. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo, muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu wa ugitiri waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu ni ukurekereria hinya wa kuhonania moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Hinya wa kuhonania ni waku na hinya wa kuohorana ni waku. Niwe we wiki uthambagia na ugatheria ni tondu wa thakame iria uraitire mutharaba iguru. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, we munene wa nene, we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi. Ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni kuri andu uririkanite no kamahotanira na njira nene, na no kuri andu kuririkana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani no maririkane na njira ya warie. Jehova, ndaria kirathimo iguru ria andu aya. Ndaria utugi waku iguru ria andu aya. Ndaria unene waku iguru ria andu aya. Ohora andu aya mirimu-ini, mohore ndwari-ini, mohore mathina-ini. Jehova, mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo, no mohore gikuo-ini kiria maikiirio ni ndaimono Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha.
aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo na ni ukuringa ciama nene wiyonanie ni tondu wi Ngai ni kuri maundu gwika ni kuri na wira ukuruta wigocithie ni kuri na undu kuonekana thiini wa uturo-ini wa athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu mugambo waku no ndiraũigua. Ni thengio we Ngai wa iguru ni tondu ni waragia cioneki-ini ona iroto-ini ona no ugeraga njira huthu ya kwariria andu aku. Ngai wakwa mwathani wakwa ni ndakwinyihiria muno na ndakwambararia muno wigocithie munene wa nene. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya na ritwa riaku ni riri utorania munene Ngai witu. Ndaria kuhona iguru ria athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aya marwarite na magakorwo me micii-ini yao metereire guthie mathibitari metereire guthie operation. Jehova we niwe uheaga ndagitari maugi niwe uheaga ndagitari umenyo reke magwitigira na mature Ngai kigongona kia mamoigite wi Ngai ritwa riaku rirotugira. Nigugutia muno Ngai witu nigugutia muno Ngai wa iguru ngikwira o uria mundu erirĩirie amukire guo o uria mundu erirĩirie Jehova niguo ndarekereria kuma kigongona-ini giki nigetha hinya no tugi waku wonekane na nigetha wikire kanitha uyu hinya ni tondu niwe uthurite kigongona giki gikia mahinda ma marigiririo. Jehova ni thengio ni gutwihokera gutungata ngoro ici ni thengio ni gutwihokera gutungata meciria maya ni thengio ni gutwihokera gutungata athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Utunengerete o mwathani mari bururi-ini wa Kenya na mari mabũrũri-ini ma nanja ugatwihokera tu no undu wa gutwenda. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru ritwa riaku rirotugira we muthamaki wa thamaki. Ni ndakwinyihiria muno munene wa nene we utacenjagia no utagarurukaga. Ni thengio ni gutwihokera ngoro ici ni thengio ni gutwihokera meciria maya ni thengio ni gutwihokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekalu yaku. We Ngai wa iguru we muthamaki wa thamaki ni ndakwinyihiria muno na ni ndakwambararia muno ni tondu wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia ni tondu ni ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe muthamaki o uria mundu erirĩirie gutoranirio amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni ndoranirie maundu maria mari thiini wa ngoro ĩno na meciria-ini maya utungata-ini uyu nigetha ugacire na uthie na mbere na tukinyire andu aingi tumere uthamaki waku ni ukuhiriirie na ni uroka na nduraikara kugira kanitha. Ihoya ringi ni ndukananyime muoyo wa tene na tene nie hamwe na nyumba yakwa. Ndukanae kuriganirwo ni nie uthamaki-ini waku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki thamakira ngoro ĩno na meciria maya. Thamakira wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakira kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ. Nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore tondũ nĩwe ũtũmanaga. Ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha muno. Hotithia kuhunjiria andũ aingĩ nigetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku nigetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa uhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene. Nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru
we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we mehokere hinya mwerũ mehokere ũtorania mwerũ mehokere Ngai kĩgongona kĩa magũtongorio na kũrĩithio nĩ roho waku mũtheru roho ũrĩa ũratũtigĩire ũrerire arutwo aku yũkiai roho mũtheru ndimũtiga ta ciana cia ngoriai ũguo nĩ ũratũtigĩire mũtũteithia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru Jehova mũthamaki wa thamaki hinya waku nĩ mũingĩ cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ cera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ Jehova cerera ngoro ici cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo nĩ thengio Ngai wa igũrũ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ andũ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo Jehova mũthamaki wa thamaki tũthamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti hinya wohoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwathani ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene hinya na mwene thayũ ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku wĩoere wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndohora athuri aya makomete kuo ndohora atumia aya makomete kuo ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana ĩno ĩrarĩtie athuri Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno wĩke maũndũ manene wĩgocithie Ngai wakwa mwathani wakwa we atũraga muoyo
wewe yonanagia reke ũtorania waku wonekane. Jesu muthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno. Rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ, tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ, ndamathi ici cia mathĩna tũcitorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra na ndoiga wĩ mũtheru Ngai, na ndoiga ũhotani-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ, wĩ Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya, wĩ Ngai ũrĩ ũtugi mũingĩ, wĩ Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Gĩkeno nĩ gĩaku, nĩwe ũrekagĩrĩria, ũtorania nĩ waku, nĩwe ũrekagĩrĩria. Nĩ thengio Jesu muthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, na ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũtikũhoya ngai cia mbari ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũgũtũra twambararĩtie Ngai wa igũrũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tũtikũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha,
no gũkũrio kaumembĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana inyanya mũraini wa 26 ikauga atiriri, ndina maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandekirie nĩ wama, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikoinamĩrĩra Afilisti, tũtikoinamĩrĩra Amisiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩaganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia thuri othe na atumia, na nake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti, tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ, wohoranaga nĩtwarega premature death, nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria, na makĩria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ, Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ kaini ya kĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta, igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ
Ifurahimu nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona Jehova muonie ndũrũme Ifurahimu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndarahũrwo nĩ Ngai witũ nĩgetha njũke kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩake twarie kiugo kĩa Ngai tũthathaiye Ngai tũnenehie Ngai na twambararie Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Mwathani arogocwo mũno niĩ ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 51 na nĩtũkũhoya nĩgetha twambĩrĩrie na nĩgetha tũteng'eranie na mahinda na mathaa na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha rekei tũhoe Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku ndekera tu mawĩhia na mawaganu makwa Ngai wa igũrũ rekera tu mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu na mwana mũnyinyi tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ tha ndagũcokeria ngatho mũrĩithi ũrĩ hinya ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku we Ngai wa igũrũ we mũrĩithi mwene thayũ Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ Mwathani ndanengerana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi othe ndamanengerana moko-inĩ maku na tondũ wa wĩhokeku waku Ngai tũrĩithie ũtũtungate na ũtũmenyerere nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtheria meciria maitũ na ngoro citũ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũnene waku Jesu Kristo we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we wakuire na ũkĩambwo mũtharaba igũrũ we wariũkire ũkiuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ ndakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa ma tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia ona kana ũgarũrũke tha nĩ ciaku no ũtugi nĩ waku Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen
Zaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ? Nĩ mũrairie mwaki? Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe mĩhũmũ ĩno. Ngahoya ũgĩ kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha hote kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na hote kũnyitĩrĩra ngoro iria Ngai arehete moko-inĩ maya makwa. Kanitha wa Ngai, arahũkai nĩ tondũ mahinda nĩ makinyu, mathaa nĩ makinyu, mĩthenya nĩ mĩkinyu ya tũtungate Ngai tũtarĩ na ũndũ twĩtigĩirie. Niĩ ndĩmũkenie nĩ Ngai tondũ wa kũnjĩhokera mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ. Awĩnjĩhokera nĩgetha nyambararie rĩtwa rĩake. Ngai anjĩhokera mũthenya ũyũ nĩgetha ngoce rĩtwa rĩake. Nĩtũthomete nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na tũgathoma maũndũ maingĩ mũno, na ũndũ ũrĩa ũngenetie andũ makomentĩte mũno nĩ ũhoro wa diviners. Na rĩu andũ nĩ mokĩte nĩ gũtaũkwo roho wa diviners ũrĩa ũrutaga wĩra. Nĩ mokĩte gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na magataũkwo nĩ roho wa ũnabii ũrĩa wa ma. Tondũ diviners na mũnabii ũrĩa wa ma othe magocaga Ngai na mabararagia Ngai. Kũu nĩkuo tũhĩngĩcagĩrwo. Ta wĩcirie ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa woimaga Paũlũ thutha. Iyo nĩ spirit ya diviners
na nĩ kategori yayo mwanya, tondũ maandĩko moigĩte mũirĩtu ũcio nĩ aragũraga, ũguo arĩ mũndũ mũgo, na andũ ao nĩ marĩaga na makehũnia na ũgocio na ũragũri ũcio, no nĩ ehithĩte mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai na nĩ agathagĩrĩria mũno wĩra wa Ngai, tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, he handũ tũgũtonya ũhoro-inĩ wa maroho, na he handũ tũtigĩrĩire ũhoro-inĩ wa iroto cia mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo, na nĩ njũrĩtio ciũria icio nĩ andũ matanyihĩire 4-5, tondũ andũ nĩ metereire mũno kũigua na kũmenya. Ũhoro ũrĩa ndĩmũheaga kana ũrĩa ndĩmũrutaga ona niĩ ndeithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, maũndũ mangĩ ona niĩ njiguagĩra hau na ndũkae kũũra kĩrathi. Ũguo naniĩ no harĩ mũrutani ũrĩa ũndutaga, no harĩ mwarimũ ũrĩa ũthomithagia, na nĩwe twatigĩirwo, arĩwe mũtũteithia, na Roho wa Ngai tũtiatigĩirwo arĩ mũtũteithia ihiko-inĩ kana mĩciĩ-inĩ, twatigĩirwo arĩ mũtũteithia thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai. Twatigĩirwo Roho Mũtheru wa Ngai arĩ mũtũteithia ũtugi-inĩ wa Ngai, tondũ arutwo nĩ kwĩrwo merirwo iyũkiai Roho Mũtheru, iyũkiai Roho ũrĩa wa ma. Ngai witũ arotũteithia. Tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa Jeremia 51, na nginya haha tũkinyĩte, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ Ngai, na ndĩretĩkia nĩ tũkũrĩrĩkĩrĩria wega, no tũgerete ruo-inĩ, no tũgerete mathĩna-inĩ, no tũgerete mbara-inĩ nyingĩ, na mabuku marĩa tũnyitĩte tũthomete nĩ mabuku matũgereirie maũndũ-inĩ. Nĩ ũkũririkana ibuku rĩa kũguũrĩrio kũrĩa rĩtũgereirie, na tũkomanĩrĩria. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndirikanaga twahanaga ta tũrorwo nĩ hinya, ona ũkonaga ta ũtegũthoma ibuku rĩu, ũrathiĩ gũikarĩra gĩtĩ ũguo intaneti ĩgateo, no amwe aruti a wĩra, ũrathiĩ gũikarĩra gĩtĩ ũguo ũkĩhoya, studio ĩkaharaganio, Roho Mũru ũgatonya o amwe aruti a wĩra. No Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, na nĩ ngũcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia, tondũ nginya onaniĩ nĩ rĩtũmĩte ngoro ĩno yakwa ĩgĩe na thayũ na ĩgĩe na gĩkeno na ĩtaũkwo nĩ maroho. Ũguo ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ onaniĩ nĩ thomeire ho. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ we ũngĩra Ngai atĩa kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, na ndiũĩ ũngiuga atĩa, na tondũ mawoni nĩ tofauti, na mũndũ nĩ arekereirio eke ũrĩa ekwenda, nake ũrĩa ũngĩ oige ũrĩa ekwenda. Niĩ ndiũĩ rĩu we ũngiuga atĩa ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia. Mwathani arogocwo. Na Roho Mũru ũngĩ ũtaũkwo nĩ gũthengwo thengaga, na ibuku rĩu nĩ rĩtũmĩte tũtaũkwo nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa atumia aitũ, athuri aitũ, ciana citũ.
na tugataũkwo nĩ maũndũ me thĩinĩ mũno ma andũ aitũ, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũrigo mũritũ mũno. He mũthuri ũmwe ũranjũririe kĩũria na kĩramakia, thutha wa gũtaũkwo nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ gwaku mũciĩ ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ndiramwĩrire gatagatĩ-inĩ ka mahiũ marĩa makoragwo mũciĩ, ngũhũthĩra ng'ombe. Ng'ombe ndĩtindaga ĩgĩkamwo. He mathaa marĩa ng'ombe ĩkamagwo na he mathaa marĩa ĩrĩaga na ĩnyuaga na ĩgakoma. Ũguo ng'ombe ona ya mũrĩmi ndũmĩtũragia njoku ũmĩkamaga. Nĩ ũmĩheaga mathaa na ũkamĩhe mathaa enough ma kũhurũka. Angĩkorwo mahiũ maitũ nĩ tũmamenyagĩrĩra rĩ, angĩkorwo nĩ tũkũranaga ithaa rĩa gũkama na ithaa rĩtarĩ rĩa gũkama, ona ng'ombe ĩyo yenyewe nĩ yũĩ, ũkoraga nĩ ĩregeire mũrango-inĩ wa njoku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩkĩ kĩratũma andũ a Ngai o matirakũrana maroho marĩa marĩ thĩinĩ wa kao, maroho marĩa marĩ thĩinĩ wa athuri ao, maroho marĩa marĩ thĩinĩ wa ciana ciao? Nĩkĩ kĩratũma andũ a Ngai matirakũrana? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai nĩ agũteithie na Ngai nĩ akũhotanĩre ũkũrane roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũkaguo, ũkũrane roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũthuriguo, na ũkũrane roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ciana ciaku. Ũmenye nĩ roho ũrĩkũ ũngĩkũgereria thĩna-inĩ, na nĩ roho ũrĩkũ ũngĩkũhũra, na nĩ roho ũrĩkũ ũngĩkumia nja, na nĩ roho ũrĩkũ ũngĩkũgera ngero, tondũ maroho macio marĩ thĩinĩ wa andũ. Na roho ũyũ nĩ roho wa diviner, na nĩ ũkaga harĩ mũndũ ũgũkuhĩrĩirie mũno, kana mũndũ ũkũĩ mũno, kana mũndũ ũngĩkũng'aũrania haraka mũno. No Ngai nĩ atharaga andũ arĩa marĩ ake. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno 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 ma Jeremia, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maroho ma ũnabii ũrĩa marutaga wĩra, na ũgataũkwo nĩ maroho ũrĩa ũtarĩ wa Ngai ũrĩa marutaga wĩra na ũrĩa makararagia. Roho wa diviner ndwathĩkaga, na nĩkĩo kuona ũingĩrĩte thĩinĩ wa mũtumia, mũtumia atuĩkaga mũng'athia mũno. Ona oimagara rũcinĩ acokaga thaa 7 ndenda kũririkana kana ena mũciĩ. Na kaingĩ roho ũyũ nĩ ũgũmagĩra aarĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ roho wa diviner wanaingĩra thĩinĩ wa mũtumia, mũthuri ũcio akoragwo na thĩna, ciana ikoragwo na thĩna, tondũ roho wa diviner waingĩra thĩinĩ wa mũtumia ũmũtuaga mũndũrũme wa mũciĩ, ũkenda gwathana gwaku wĩ mũtumia, ũkariganĩrwo maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa gũkorwo wĩ ngingo. Ngai nĩ atũteithie tondũ nĩ tũtaũkĩtwo nĩ maũndũ ma hinya mũno. Roho wa diviner ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũndũrũme
Mũndũ nĩ atuĩkaga ta gĩtaigua, na ũkoragĩrĩra nĩ athiĩ kũrongoria ngomi, nĩ athiĩ kũrongoria ngai cia mĩhianano. Tondũ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũthuri ũcio ti wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa mũthenya nĩ ngwendaga tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jeremia 51 twĩcirie ũhoro wa mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Tondũ nĩguo tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ waguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gĩthomo gĩgũgũteithia na gĩkũndeithia wakorwo nĩ ũkwenda gũteithĩka. Tondũ rĩu thikũ ici andũ no gũthikĩrĩria maragũthikĩrĩria, no matirĩ na wĩra, ndarĩ na ũndũ ũcio thĩinĩ waku. Nĩ handũ agire ha gũthiĩ, nĩ handũ agire ha kũingĩra, ona rĩu ahũmũkĩre harĩ we. No thĩinĩ wa andũ arĩa twĩ nao hatingĩaga andũ erĩ kana atatũ marĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũrĩa wa ma wa Ngai. Ũguo ndingĩnogio nĩ ngoro ici cia andũ erĩ kana atatũ, na gũkũ tũrwagĩanga nĩ tũingĩ andũ a Ngai. Ndingĩnogio nĩ ngoro ici cia andũ erĩ kana atatũ, gũkĩra gũkenio nĩ ũingĩ wa andũ othe na matirĩ ũndũ-inĩ ũrĩa ũraria ũhoro waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai twahoya ũtũhe ũũgĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51. Tukĩingĩra chapter ĩno Mwathani ingĩrania hamwe na ithuĩ. Twahoya ũtũtongorie Ngai wa igũrũ. Jehova, he ciugo iria ngwĩra andũ aku, tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na nĩ ũrehanĩte na ithuĩ na Jeremia, ibuku rĩa Jeremia, na haha nĩho tũkinyĩtie Ngai. Na tondũ rũgendo rũritũhaga rĩrĩa rũkirie gũthira, reke tũgĩe na kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa ibuku rĩa Jeremia. No rĩtũgereirie mbara-inĩ nditũ, no rĩgatũhe ũũgĩ wa thĩinĩ mũno. Na rĩu nĩtũtaũkĩtwo nĩ maroho ũrĩa maoparĩtaga ma diviners. Nĩtũtaũkĩtwo nĩ roho ũrĩa ũingĩraga mũtumia wa mũndũ na agatuĩka diviner na andũ matitaũkwo. Nĩtũtaũkĩtwo nĩ roho ũrĩa ũingĩraga thĩinĩ wa athuri magatuĩka diviner na andũ matitaũkwo. Ngai nĩũtũhete ũũgĩ ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩũtũhete ũũgĩ wa gũtaũkwo, ona atungatĩri aitũ magĩcenjia nĩtũramenya, na nĩtũmenyete na tũgataũkwo roho wa diviners ndwathĩkaga nginya ona kĩgongona-inĩ, ona wakanio ndũiguaga, tondũ nĩ roho wa mwĩtũgĩrio. Nĩ roho ũtenyihagĩria thuri, nĩ roho ũtenyihagĩria ciana, na nĩ roho ũtenyihagĩria Ngai. No wĩtuaga nĩguo ũĩ kiugo mũno, wĩtuaga nĩguo ũĩ gũtarana mũno, wĩtuaga nĩguo wĩ njĩra roho ũyũ. Na nĩkĩo andũ aiguire Ngai kĩgongona kĩa mathĩna kwamũra Jeremia na kũmwamũra kũna. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndũkanareke ndukanie kĩgongona gĩkĩ na roho wa madiviners. Ona makorwo nĩ andũ a nyũmba yakwa kĩũmbe kana nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndirĩ ngwatanĩro nao, to niĩ ngũtungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũyũ, korwo wĩ Ngai witũ, na nĩwe Ngai-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Na nĩ njũĩ ndiendaga gũthiĩ ũrĩa andũ mareciria,
nĩ nyendaga gũtharia mĩako ĩrĩa andũ makĩte thĩinĩ wao, ngaka mwako wa Roho Mũtheru. Ndũkanone ta wĩ mbere mũno kana wone ta wĩ thutha mũno ũhoro-inĩ ũyũ. Na ndũkanetũgĩrie wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanegũthe gĩthũri kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndikaneyone ta ndĩ mũndũ kũrĩ, tondũ rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Taingĩra thĩinĩ wa Jeremia 51 na nĩ arĩtie maũndũ matĩna mana kana matatũ ĩno, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra. Matĩna maigana ona mana kana matano, ndironete nĩ maigana, no Ngai nĩ egũtũteithia, nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga. Ũguo Jeremia 51 tũrĩthoma pati ĩno ĩkagarũrũka, twathoma ĩno ĩkagarũrũka, na nĩyo tũgũkĩrĩkĩrĩria nayo. No Jeremia gĩkinyĩte 52 na ĩkĩrĩkĩrĩra 52 nĩnjũĩ Ngai witũ nĩ egũkorwo atũhete ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ wa Ngai gũtũhotithia gũthoma ibuku rĩa mũnabii Jeremia. Na arĩa twambanĩrĩirie nao menye tũtitũraga nao, ũguo na ibuku rĩa Ezekieli rĩa tũrambĩrĩirie nao tiyo tũkũrĩkia nao. No Ngai nĩ egũtũhũthĩria mbara cia ibuku rĩa Ezekieli, tondũ rĩu no tũmenyete mĩthingi, no tũmenyete mĩgamba, no tũmenyete itugĩ. Bwana asifiwe sana. No tũmenyete andũ arĩa marahoyana na Roho, na andũ arĩa maranyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũtukũ na mũthenya. Ũguo tũkĩambĩrĩria ibuku rĩa kũguũrĩrio twambĩrĩirie o ũguo blindly, ona tiga nĩ Ngai gũtwenda ariũ na arĩ ithe witũ, rĩu nĩ rĩngĩ atũharaganĩirie gatagatĩ. Na mbara ciambĩrĩirie o kanitha-inĩ wa Perigamo, tondũ nĩ ndoimbũranirie maũndũ maingĩ mũno marĩa marĩ thĩinĩ wa makanitha macio 7 ma Asia, na ngĩringithania makanitha macio 7 ma Asia na maũndũ marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũratungata, ona nginya Theophilus Church. No Roho wa Ngai akĩngitĩra mũno, na andũ makĩrũgama mwanya-inĩ mũno tũkĩambĩrĩria kũguũrĩrio, na ngĩmera nĩ twaingĩra mbara-inĩ, na Ngai witũ nĩ atwaranire na ithuĩ nginya harĩa twakinyire, na tũkĩgĩa na igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ rũtiarĩ rũgendo rũhũthũ. Rũgendo rwa Isiraeli mangĩanyitire rũgendo mambĩrĩrie marĩkie, harĩa mahurũkĩra marutagĩra Jehova Ngai witũ igongona, na makera Ngai nĩ thengio, nĩgetha macoke mũthenya wa rũciũ mambĩrĩrie rũgendo. Ngĩmwĩra nĩ rũgendo tũnyitĩte rwa Isiraeli, tondũ tũrathiĩ tũgĩthomaga maũndũ matiganĩte o mũthenya, na Ngai ndarĩ areka rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rũcokere ũndũ ũrĩa ndĩroigĩte ira. Ũguo nĩ Roho wa Ngai, na Ngai ndarĩ areka hĩtithanie ibuku rĩa kũguũrĩrio na rĩa Jeremia. Kĩu nĩ kĩama kĩa Ngai, na ndĩrĩ ũrutani-inĩ ingĩ o wothe, ona kana nĩ kanitha-inĩ, ndirĩ ndakorwo ngĩtukania, na ũndũ ũcio nĩ nyonaga Ngai akoragwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maya. Ona nginya he mũndũ wanjũririe akĩnjĩra maũndũ marĩa ũrutanaga nĩ maingĩ, tondũ ndwĩcokagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno na ngoce Ngai mũno. Rĩu naho tũgĩũka haha kũrĩkĩrĩria ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia,
menyerera muno ndukae gutahwo rugendo rugithiririkira na tondu rurituhaga riria rukirie guthira niguhoera ngoro yaku na meciria maku matikae gutahwo ni diviners. Niguhoera ngoro yakwa na meciria makwa matikae gutahwo kana ngoro yaku yakio mwaki wa kungi. Ngai andeithĩtie muno uhoro wa kigongona gwakio mwaki wa kungi, no Ngai andeithia Saitani niegarũra riwe gwakia miaki ya kungi ngoro-inĩ cia andũ a Ngai, egwakia miaki ya kungi meciria-inĩ. Ũguo nĩ mũkũhandwo maũndũ matarĩ ho, nĩ mũkũhandwo maũndũ matarĩ ho ariũ na arĩ ithe witũ, na ngoro yaku nĩ gũkua kigongona kĩa mwaki wa kungi ũtekũmenya. Ndũgetĩkĩre gũkuithio. Meciria maku nĩ megũkuithio mwaki wa kungi ũtekũmenya. Ndũgetĩkĩre gũkuithio. Ona mbeca ciaku nĩ ibangĩirwo ũcirorie kigongona-inĩ kĩa mwaki wa kungi nĩgetha ũthire. Ndũgetĩkĩre kũreka kigongona kĩu gĩakane mwaki. Kigongona kĩa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai ũrĩa mũtheru mũno, Ngai ũrĩa wĩtigĩrĩtwo kusimu kwa daimono, Ngai ũrĩa wĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia kugerera thakame-inĩ ya mũriũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ũguo menyerera ona ciande ciaku itikaigĩrĩrwo mũrigo wa mwaki wa kungi. Menyerera muno. Ona niĩ menyerere muno, na o ta ũrĩa ndanamwĩra na ngamũtarĩria ngamwĩra moko maku matigatuĩke ma kũnyitĩrĩra andũ arĩa aiti thakame. Moko maya makwa matingĩtuĩka ma kũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu. Ũguo noguo matangĩtuĩka ma kũnyitĩrĩra andũ arĩa mangĩingĩria mĩaki ya kungi kĩgongona-inĩ. Ona rũmĩrĩro rũtingĩnyitĩrĩra. Na he handũ harakinyĩrĩra Ngai, ndeithia rĩu nyumĩre ndute wĩra ũrĩa ũgũgũteithia, no ti ndeithie kĩrĩndĩ kana andũ. Kĩrĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩgakũhũrĩra rũhĩ, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgagũcokeria ngatho. Kĩarĩa kĩahũna nĩ kĩriganagĩrwo kũrĩa irio ciumĩte. Kĩrĩndĩ kĩarĩa kĩahũna no gĩkwĩre mũcine makũmbĩ marĩa maigĩtwo mbembe iria itigarĩte, na arĩ iria hũna hũnia mũthenya ũmwe. Ũguo mũrĩithi mwega aromũririkana na aromũhotanĩra, na arotũma hinya wa Ngai wonekane. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete maroiga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ: nĩ gũtũma ngatũma rũhuho rũkũninana rũhurutanĩre Babuloni, ona andũ arĩa matũũraga Lebi Kamai. Ta thikĩrĩria raini ya kerĩ. Nakuo kũu Babuloni ndĩgũtwarithie andũ a gũkũhurunja o ta ũrĩa mũũngũ ũmbũragwo. Mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ, nao matige bũrũri ũcio wĩ mũtheri oro ũguo, nĩ ũndũ mũthenya warĩo wa haro nĩguo makariũkĩrĩra, marĩrigicĩrie na ndwere ciothe. Ugai ameni andũ a Ngai. Mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo ũngĩmbũrwo haha ndũngĩwona. Nĩ kũrĩ mahoya
mahana mungu uria umbũragwo. Mahoya ma mundu o wothe ũrakũhoera ũru matikinyaga, tondu Ngai witũ ndahoyanagĩra ũru. Jesu ona bo mũtharaba igũrũ ndahoyanagĩra ũru, na Ngai witũ nderĩhagĩria kũrĩ thũ ciake. Haha ũnyita mũno. Ũguo nĩ kũrĩ mahoya mahana mungu ũrĩa ũmbũragwo, na maya nĩmo maguoyohetie kanitha wa Ngai, na maya mahoyagwo nĩ diviners, na nĩ mahoyagwo nĩ andũ arĩa marutĩte mĩaki ya kũngĩ makĩenda gũkũguoyohia na makĩenda gũthakia maũndũ marĩa ũreka. Kwanja ũbatiĩ kuongerereka mũno rĩrĩa wahoerwo ũru, tondu niĩ maandĩko manjĩrĩte hoyagĩre thũ ciakwa na ndĩciendage. Ndirĩtwo ngũharaganie, ndirĩ na hinya wa kũharagania thũ yakwa. Na nĩkĩo na wanaigua na rĩrĩa ngũhoera thũ ciakwa njĩraga Ngai, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ thũ cia wĩra waku, no kayo nacio no wĩra wa moko maku ĩ. Kayo na thũ ici cia gĩthirĩ no wĩra wa moko maku Ngai ĩ. Niĩ ti niĩ ndamombire. Mũndũ gwĩtwo Gideoni akĩigua hatĩrĩrĩka mũno nĩ gũtigĩria andũ 300, na akĩrwo nĩyo egũthiĩ ita nao, nĩwe egũthiĩ mbara nao. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. Tondu Ngai erire Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ gũkora, arĩa ũreta thũ ciaku, ririkana no niĩ ndĩ Ngai wao na niĩ no niĩ Ngai waku. Tigagai gwĩtua nĩ mũĩ kũhoera thũ tondu mũtiũĩ. Na rũu nĩ rũgambo kana nĩ rũgambi rũcerete makanitha mothe. Ngai twehererie thũ, twacihurunja na njĩra 7. Tiwe wĩrĩtwo ũhurunje thũ atĩ igoka na njĩra ĩmwe cihurunje na njĩra 7. Thoma maandĩko wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Kawe na hinya ũrĩkũ wa kũhurunja ũmbi wa Ngai? Nguhe thiri, tuhetwo hinya na wathani wa kũingata mĩrimũ, tukaheo hinya na wathani wa kũingata ndaimono iria irĩ thĩinĩ wa andũ, no tutihetwo hinya na wathani wa kũranga andũ mĩtwe. Bwana asifiwe sana. Na ningĩ gũtũmaga wone ihunjio nĩ ciacenjirie makanitha-inĩ kũndũ kũingĩ. Mwathani, airĩtu arĩa othe marandunya mũthuri, ndamaharagania, ndamoraga, ndamahe thikũ 4. Ũratunywo nĩ kũnyiha. Mwathani, athuri arĩa othe marandunya mũtumia, haleluya, rekei tuge makue. Kuwa mpole. Mũrũire waku wa mbara nĩ ũtige gũkorwo ũrĩ worimu. Nĩ ũtige gũkorwo ũrĩ worimu. Matigũkua. Arabu ndũrĩ na authority ya thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ũrarumanĩra. You don't have any authority. Harĩ ũrĩa wĩna authority, mũndũ arumanagĩra gwake mũciĩ na kĩrumi gĩkanyita ciana tondũ ena authority ya mũciĩ. Na ona kĩo kĩrumi gĩa ciana nĩ kĩhanaga ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo tondũ nĩ kĩrumi gĩtarĩ kĩene na gĩtarĩ kĩguni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rekei tũtige mahoya morimũ na mohinga tondũ gũconoka wĩ wiki. Petro ambirwo ainamĩtie mũtwe na Ngai nĩ akoretwo akĩndeithia mũno
gucokera uhoro wa maundu maria atumwo magereire thiini wamo. Ndetanire Sindwe erire Muthamaki Nero, ndingĩambwo ta mwathani wakwa mbirwo. Bwana asifiwe sana. Kiuga nyamba nyinamĩtie mũtwe tondũ ndarenda kũiganana na mwathi wake, na hĩndĩ ĩyo nĩ ruo aragererio thĩinĩ. Okorwo nĩ mũkũnyamba rĩ, ona nyonaga takuire narua nĩ thakame kuma na magũrũ yũkĩte ikũrũkĩte mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakorwo ndirĩ na ngwatanĩro na mwaki wako, nĩ kuga ndirĩ na ma na ndirĩ na ngwatanĩro na kĩgongona kĩna. Ndirĩ na ndikwenda makinya makĩo, staki. Ndikwenda taithi yakĩo, ndikwenda mĩhothi yakĩo. Tondũ ndirĩ ho ũruti-inĩ wa magongona ma mũndũ ũcio. Ngai we angĩgoka mũgarũre rĩ, gũkĩrĩ na thĩna. Na ndiĩyugithagie, aca ndiĩyugithagie, na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho. Hau ũnyite mũno, nĩ ngwĩraga ũguo maingĩ. Kaba kũmenwo nĩ andũ, kaba gũtigwo nĩ andũ a nyũmba yaku, no igũrũ rĩkorwo rĩrĩ rĩa mwena waku. Bwana asifiwe sana. Babuloni rĩatwarithĩirie andũ a kũrĩhurunja. Ona rĩarĩ itũũra rĩarĩ na ũkaru mũnene. Juda rĩatwarithĩirie andũ a kũrĩnina, ona rĩarĩ na hinya wa Ngai. Isiraeli rĩkĩhoirio mĩhianano nĩ athamaki arĩa manaikarĩra itĩ. Ti othe marĩ a ngoro ya Ngai, no kũrĩ mahoithagia ciana cia Ngai mĩhianano. Ona ũmũthĩ ũyũ noguo gũtariĩ na noguo kũhana. Na nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria ngwĩre we wanarumwo, we wanoroto, we wanerwo kue ndũgũkua. Nĩ kũrĩ andũ manerwo nĩ ngũgũcokia gĩcagi, ngũgũcokia Naikuru gaikarage kuo. Icio nĩ divine, na nĩ roho wa ũiru, roho wa kũnina, ũrũrũ wa kũũraga. Na ũngĩkaigua mũndũ akwĩra ũguo na ndũkanamwĩre Mwathani agocwo. Ahunjia a Ngai matiohaga nĩ kuohora mohoraga kana kũrega maũndũ maya. Gakorwo nĩ na ce gakorwo nĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ahunjia Ngai matiohaga nĩ kuohora mohoraga. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa Mũngu ũrĩa ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ no ta mahoya marĩa mahoyagwo mohinga, no ta mahoya marĩa mahoyagwo makwenda kũnina andũ arĩa marĩ igũrũ rĩaku na mũkaruta magongona. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũthamaki ũrĩa wĩ wabici ndũiragwo na ndũnyararagwo, na ndanamwĩra ũguo. Ũguo no thĩnjĩri ũrĩa wĩ wabici ndũiragwo na ndũnyararagwo, na ndanamwĩra ũguo. Ona thoguo muoyo ndũngĩmũira na ndũngĩmũnyarara. Ona akuĩte rĩ, kũrĩ o ciugo irurumũkaga, baba oigaga, baba oigaga, baba atwĩraga, baba endaga. Ũguo mahĩndĩ ma mũthuri no maragia ona me irima. Mĩgambo ya mũthuri no iguĩkaga ona akuĩte. Na ti kuga nĩ kwarahũra warahũraga ngomi.
tono kule maundu turaga winaga werirwo ni baba wanyu. Bwana asifiwe sana. Na tondu Ngai uyu ni arakaritio ni nie na akarakario niwe na akarakario ni uri ungi, Jehova agituma ruhuho rukuninana, umai mwithare. Mundu wothe wina rurimi rwa kuraga, ururu wa kuraga, honoka. Mundu wothe wina rurimi rwa kuninana ati na rwa kuoha ucokia andu icagi, riu na magicoka gicagi arabu andu guku ni macoketio icagi ni ahunjia na magaikirio mwaki. Ndenda gukumiriria ngwire ucio ni mungu uria umburagwo, gutiri undu ungi happen iguru riaku, naguo witikio waku ukorwo ri iguru. Na miario yothe iriera-ini itariĩ ta mĩũngũ ĩrĩa yũmbũragwo igũrũ rĩa andũ arĩa Ngai anengerete moko-inĩ makwa, ngamĩũraganga na ngamĩcokia kusimu, tondũ na ndingĩmĩcokia moko-inĩ ma mũndũ, tondũ kusimu nĩkuo gwa Saitani, nĩkuo gũikaraga maũndũ moru. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ njũĩ wanorotwo, tiga gwĩtĩkĩra kuoroteka. Menya mũkuoroti atarĩ na gĩtũmi gĩa kuorote, gũkuorota kũu kũhana ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Bwana asifiwe sana. Mwendi gũkũnina na rũciaro rwaku, menya magongona make marĩa na kũrutĩra kana marĩa marutĩtwo mahana ta mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Mũthiũrũrũki wa biacara ciaku ti akĩenda gũkũroga akũnine. Menya ũrogi wake no mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. We ndũngĩrogeka na ndũngĩnyitĩkana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya mũndũ wa gũgwathĩrĩria gĩkuũ ũcio ti mũndũ wa Ngai. Ngai witũ ndoraganaga. Ngai witũ ti mũragani, tondũ nĩwe twathĩte tũtikanoragane. No we nĩ watuĩka mũragani wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũguo we ũthamaki waku nĩ wa nduma, na ũthamaki waku na ũtungata waku nĩ wa kũruta mĩaki ya kũngĩ, tondũ Ngai ũrĩa ndungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ndoraganaga. Ũguo nani ndingĩtuĩka mũragi wa athuri, atumia na anake na airĩtu ona ciana nini. Ona ngĩnjĩka ũru atĩa ndingĩkũraga. Ndirĩ na hinya, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ti mũragani. Na nĩma angĩoragire Saitani tene. No agire kũraga Damathia tondũ ti mũragani, na watho wake ugĩte ndũkanoragane. Bwana asifiwe sana. Rũhuho rũkũhurutana rũrahurutana rwerekeire Babuloni. Menyerera ndũkae kũninwo, menyerera ndũkae gũthira o ũkĩhoyagĩra andũ ũru. O ũgĩcokagia andũ icagi-inĩ. Tarĩ andũ maranyandĩkĩire message kuma ha Gĩthĩrai 44 maranjĩra ũrĩa macoketio mĩciĩ. Rĩu rĩ, kaba ĩyo no ĩtũkinyĩrĩre. Ĩkaĩ mũrathoma maandĩko marĩkũ? Ĩkaĩ
mũrataũkwo atĩa gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ndĩramũruta? Kamũrĩ o nduma-inĩ, kamũrĩ o cioho-inĩ. Nĩ mũkuma thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ mũingĩre thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai. Nĩ mũkuma thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ ya andũ ya maũndũ mũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we. Ũrimũ wa kĩrĩndĩ ũrĩ o thĩinĩ waku, ũrimũ wa ũmũndũ ũrĩ o thĩinĩ waku. Ndigũkĩaria mũno ũhoro-inĩ wa ũrimũ wa ũmũndũ tondũ no tũkĩrĩ ho thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Na ũngĩaga gũteithĩkĩra haha rĩ, na ũngĩaga kũhĩgĩra haha rĩ, wewe wa mwaki-inĩ ũrabatara wĩra mũnene, wĩrutĩre rĩu we. Ndũrĩ ũtiganu na mwana wa mũhingũria ũrĩa ũtagatonya ũngano-inĩ wa Jehova. Bwana asifiwe sana. Tondũ kũigua nĩ ũiguĩte na kwĩrwo nĩ wĩrĩtwo, no warora ndũrona na wathikĩrĩria ndũraigua. Ndakwĩra ndũkĩrĩ ũtiganu na mwana wa mũhingũria ũrĩa ũtagatonya ũngano-inĩ wa Ngai. Menyerera mũno. Mũngũyũ ũmbũragwo nĩguo yohetie andũ aingĩ, nĩguo yohetie andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkaguoyohio nĩ mũndũ. Ona kĩrumbio na ningĩ kũruma thaa ici gĩta confirmĩtwo nĩ Ngai gĩtingĩkũnyita. Kĩrumbio gĩothe gĩkonfirmagwo nĩ Ngai. Nginya ona kĩrumi kĩa mũciari waku gĩkonfirmagwo nĩ Ngai. Mũthenya wa Tuesday na Ngai arathima mũtungatĩri ũcio, nĩ twagĩire na igongona mũthenya wa Tuesday wiki ĩno. Mũtungatĩri ũmwe akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ngwenda ũndutĩre igongona rĩa gũcina ũbumba hamwe na nyũmba yakwa. Ũnjinĩre ũbumba na nyũmba yakwa. Ngĩrũthĩrĩria ngĩona wĩra ũrĩa wĩ mbere yake, ngĩrũthĩrĩria ngĩona wĩra ũrĩa wĩ thutha wake, ngĩrũthĩrĩria ngĩona maũndũ marĩa mamũrigicĩirie. Ngĩmwĩra nĩ ngũgũcinĩra ũbumba we na nyũmba yaku wĩ wiki, tondũ ũndũ ũcio nĩ wa confirmwo nĩ gĩtĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Na macio nĩmo magongona mamwe ma marĩa mekwĩgerekanio namo mũno na megũtongia andũ mũno, tondũ nĩ mekũrĩhio mbeca nyingĩ mũno. Tũgĩthaitha Ngai wa igũrũ mũno na igongona rĩu rĩgĩthiĩ na mbere, Ngai nĩ andeithirie gwĩta andũ erĩ tu a kanitha witũ wa 44. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndarĩkia igongona rĩu Ngai andirikanirie. Ũhoro wa cioho cia andũ iria mohetwo meciria. Ngĩona ruo rwa mũtungatĩri wĩna ruo na kĩgongona kĩa Ngai, wĩna thĩna na wĩra wa mũtharaba. Akĩnjĩra nĩ ndigũthiĩ kwĩ bishofu wakwa, ndigwĩta mũtungatĩri wa kĩgongona kĩrĩa ndungataga, no nĩwe ndehokera mbara ici, nĩwe ndehokera ũhoro ũyũ, nĩwe ndehokera ruo rũrũ. Niĩ nĩ njĩtaga ira,
nigetha akohe muira. Bwana asifiwe sana. Na tukiruta igongona riari riega muno ndio twaheo maandiko haha ni Wanjiru wa Njahe Ndimo 26 Ndimo 26 verse 2 kirumi gitari gitumi. Bwana asifiwe sana. Ira niguo mundu umwe aranjirire ni wekire wega muno ni kunjita igongona-ini riu riratumire hinguke maitho nginya gwakwa nyumba. Ndiraririkana ni hari mundu ungi umwe ndacinire ubumba njatha-ini wiki. Athiriirio muthiro muritu muno ti kugweta maundu maingi no Ngai agiuka na akimuhonokia na akimuhotanira. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mageragira maruo-ini ni tondu wa gwitigira irumi, ni tondu wa gwitigira mathina, na ni kuri maundu ungihota gwikura thiini wamo ona no nemo ni gugukura no we wikure thiini wamo. Ndakurire riria twarutaga wira ni hari mwanake twarutaga wira nake wari na wana guko rugongo ruru rwa ngari. Rimwe ihe igithaka sigithi ikigutha nyoni na ihe igikururia tunyoni. Ndakuhe waro ha Kariobangi namba 14 ha Huruma tone ho ikaraga magikuria tunyoni tutu na ni ihe iguthaka na kuu ruru. Ciana no ciana igiuka ikiigwo tunyoni tukiigwo hau metereire matuthinje marie to no ciana. Tunyoni yo hindi twaigwo ri nyina agiuka makiura magitiga nyoni hau makiingira nyumba. Ndagika nyinyi ri muthuri agiuka ri agikora tunyoni twi hau. Ambiriirie kurira akiugaga sasa nimerogwo nidarogwo riu nidakua. Nini ahorire thimu wa mbere akijira nidakadeka arogia mucii ni manginyirire riu nidakora nyoni gwakwa murango-ini riu na ndirenda ndigahe. Kirugu riu na warogia cio magiukire o gukirogera mundu gwake. Kimuria ng'ania ti warogwo riu pastor no uhoire ngwe ndi mutheru tondu riu arogi ni manginyira agitikia uguo. Na nindaikarire na mundu ucio ihinda ria thiku ta 4 ngeragia nake no mwisho akiuga no nginya we akue tondu ni akirogirwo na ni atikitie urogi wakwa warogwo no nginya akue na ni akuire. Kai ungitinda ugithaitha mundu ndagakue. Kirumi ni we gwitikiria kirumi gigutaware, gikuo ni we gwitikiria gikuo gigutaware. Tugithi mathiko no mutumia akiageria kumwira ihe ni ciana ithire cia nyina ithe wa ng'ania ni ciana ithire na karai ciatega nyoni megukaga mathi ona nindi magirie kuruta thaburia ici ti nyoni ciana kwanyu ithe wa ng'ania. Na tondu ni etikirie undu ucio rurimi ni ruri hinya wetikia gutura muoyo ni ugutura muoyo wetikia gikuo ni gigugukora ati tondu ni wambiririo gikuo ni muhunjia fulani
riu ndorete gukua riu nie ne numirwo nigo thira ndirathira ndigithie matha eni ucio ngekua ni ogukua na tuguthike tondu wa witikio waku. Bwana asifiwe sana. Wetikia ni uguthira tondu gwi kirumi gitonyaga mundu thiini ukona mundu ucio ati angiruma ni ngurumika riu na ndathina ni ndacokio mucie nderwo gucoka na ikuru nderwo gucoka Moro nderwo gucoka Kitale ni ndarumwo ni muhunjia anjira ni akonjetekia tiwe wakurutite kwanyu have that in mind wetikia uguo niguo guguikara ni ndacokio Gathanji ni ndarutwo Munjeme ni ngukua riu we amka uache ujinga. Confess with your tongue ati ndugukua ni ugutura muoyo. Tata witu ni murogi arokira na ndimu na icungwa aroiga urio kuri tagarara no gukua ndirakora njigiirwo hau metha-ini ndirarĩtagara woi ndigitie hanini ngue tiga gwĩtĩkia gĩkuũ kĩa ũrimũ tiga gwĩtĩkia thĩna wa ũrimũ nĩ ndĩrahũĩrwo ũru thĩne thĩna nĩwe ũrenda niĩ ti niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa nani njĩtĩkĩtie rĩ anjĩrĩte ndamwĩtĩkia rĩ ndĩrĩaga indo ciothe njega nawe wanjie gũka haha kũnjĩra atĩ nĩ ngũkua. Ũcio ti Ngai. Niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩngĩrakaria Ngai wakwa. I know. Na ndũkũnjĩra kĩrĩa kĩngĩrakaria Ngai wakwa. Niĩ nĩ njũĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mũgima ndĩgĩthomagĩra maathani 10 ma Ngai. Waguoyohio nĩ rũrĩmĩ rwa mũndũ na kĩrumi kĩu arakũruma nakĩo kĩhana ta mũkũyũ ũmbũragwo. Na nĩ tũkũguũria maandĩko macio thĩinĩ wa Thimo 26. Thimo 26 mũraini wa kerĩ. Thimo andũ a Ngai ĩkoragwo mwena ũyũ kana ũyũ. Mũtikũnjĩra nama rĩu mekoragwo ndakĩmĩona mbere yanyu kwate na mwakũnjĩra ndamĩona mbere yanyu. Thimo 26 mũraini wa ĩrĩ. Reke tũthome. Atĩ ta nyagathanga na mũmbũkangĩre wayo. Ta nyagathanga na mũmbũkangĩre wayo. Ici nĩ ũhoro wa nyoni na by the way kendige kuga ningĩ thũngũrũrũ na mwerere wayo noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Ugai amen. Semeni amen. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 26 na twathoma raini ya kerĩ na ndiugaga nĩ niĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Njahĩ wateithio nĩ Ngai na kiugo kĩu. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũngĩhe kiugo athiĩ ahunjie nakĩo wĩciragie nĩ kũrikĩra na kũmenya na nĩ maandĩko aheirwo. Nĩ wega kũmenyaga ta nyagathanga na mũmbũkangĩre wayo. Ningĩ thũngũrũrũ na mwerere wayo noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Nĩ kiugo kĩritũ mũno na kiugo kĩega na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Ta nyagathanga na mũmbũkangĩre wayo nĩ waigua. Ningĩ thũngũrũrũ na mwerere wayo noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ tũtinde tũkĩaria no tinde ũgĩ confess
nĩnjĩrirwo tanya gathanga na mũmbũkangĩre wayo ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ningĩ thũngũrũrũ na mwerere wayo noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Ũguo wakorwo wĩ mũrume, harĩ ũngĩ wokirie kĩrĩra gakĩnjĩra nĩ arumĩirwo kĩgongona-inĩ. Nĩndamũthomeirio maandĩko maya no ndikũmaririkanaga. Na ngĩmwĩra ũcio nĩ mwerere wa nyoni, nĩ mwerere wa rĩithia mũcara, kũmakia kanitha wa Ngai na kũmakia andũ a Ngai. We ndũngĩrumĩka tondũ wĩ mũrathime. Mũndũ mũra ketũ-inĩ rũrĩa rwa Job, mũthuri ũrĩa ndungata ya Ngai, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Kĩrumi gĩothe gĩkonfamagwo nĩ Ngai. Kĩrumi kĩagaga kũgwata tondũ gĩtirĩ na mĩri. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 51 mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Menya mũthenya wa ũmũthĩ na mwena-inĩ wakwa wa YouTube atĩ tanya gathanga na mũmbũkangĩre wayo, ningĩ thũngũrũrũ na mwerere wayo, noguo kĩrumi gĩtagwataga kĩrĩa gĩtarĩ gĩtũmi. Nĩtwetĩkanĩria ũguo ariũ na arĩ ithe witũ. Nyita kiugo kĩu no kĩrũmie na gĩkĩrwo woro-inĩ, gĩkĩrwo na gĩthũngũ nĩ Lucy. Like a fluttering sparrow or a darting swallow, an underserved cause does not come to rest. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Nĩndĩreciragia gwĩka ũndũ mũna, ndĩrona ndingĩhota gũtua cira, ndikae kũrumwo. Wena nĩwe ũreruma, nĩwe ũgũkua, tondũ nĩwe ũrenda gũkua. Ngai witũ nĩatũteithie. Ndũkende gũkua. Bwana asifiwe sana. Tũraria ũhoro wa mũngũ ũrĩa ũmbũragwo ihuhĩro-inĩ. Kwĩ mĩario mĩingĩ mũno ihana mĩũngũ ĩrĩa yũmbũragwo, ona ihunjio ciĩkuo nyingĩ mũno ihana mĩũngũ ĩrĩa yũmbũragwo. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ hakwa ndahakĩkaga. Ũndũ ũcio nĩguo wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩkagĩra ngoro ĩno yakwa hinya nĩ atĩ tondũ nĩ Ngai ũndathimĩte ndingĩrumĩka. Onawe nĩ Ngai ũkũrathimĩte ndũngĩrumĩka. Menya ndũngĩrogeka na ndũkarogeka. Ona magongona marutwo mahana atĩa igũrũ rĩaku, ona wageria kũrutwo masacrifice mahana atĩa, Ngai arotũteithia. Ira nĩguo ndĩrarorire kĩmwana gĩakwa gĩgwĩtwo Nding'ũri kĩagwĩte na bikibiki gĩkenda gũthira. Ngira Ngai, ikuũ ici ti cia gwakwa niĩ, wonje ũyũ ti wa gwakwa niĩ, na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩkinyume na ũndũ ũyũ nĩ ndarega. Nĩwe ũrenda gũkuo, gwakwa gũtirakuo. Nĩwe ũrenda kanitha ciaku ikuo. Ũyũ wa Theophilus ndigũthika andũ, nĩ ngũrega. Online ndigũthika aciari ao, ndikũmũthika inyuĩ. Nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na kũrega. Bwana asifiwe sana.
nitukuregana na ikuũ. Haleluya. Ndĩrerire Ngai mũthenya ũngĩ ndukareke hagĩe mũndũ kũgĩa na thĩna, mũndũ wothe ũnyitĩrĩire wĩra ũyũ, tondũ thũ ingiuga nĩ mwakĩona Ngai witũ nĩ atũiguaga, nĩ mwakĩona ithuĩ tũhoyaga gũgakuo na mathamagia kanua na atĩ ũndũ marauga kana makaria na kĩhĩwe, nĩ mwakĩona andũ a Ngai kĩrumi gĩtarĩ na kĩene gĩtigwataga, gĩtarĩ na gĩtũmi, tiga gwĩtigĩra. Na ngwĩraga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ maandĩko matũkoraga harĩa tũkinyĩte, tũkaria kũringana naho. No thũ igũikara thĩ ciuge ũmũthĩ tũrumĩtwo tũkĩragwo nĩ tũhoyagĩra andũ ũru, we ũroiga nĩ ũrumĩtwo nĩguo ũreka. Tũkĩragwo nĩ tũracokia andũ Naikuru, nĩ tũracokia andũ Laikipia, nĩ tũracokia andũ Nyahururu, nĩ tũroha andũ ũguo akĩrĩ guo wĩkaga, akĩrĩ bio merĩte atĩ nginya moke makũinamĩrĩre, atĩ no nginya moka kũnyinamĩrĩra niĩ ndĩ ta pastor wanyu. Wece acio me rungu rwa John Gĩthĩrĩ, nĩwe mwene kaba ya Theophilus Church, matiroka gũkũinamĩrĩra, matiroka. Tiga ũguo, ona ndamerire matikana kũgeithie, Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũrutani-inĩ andũ a Ngai, nĩguo werwo ndũkanamũgeithie nginya Mwathani agocwo. Mũndũ ũrenda gũkũruta Nairobi agũcokie gĩcagi na uimĩte gĩcagi-inĩ thĩna ma, ũcio nĩ mũndũ mũrakwendera wega, ũcio nĩ atakĩrĩ mũhonoki arĩ. Ngai tondũ nĩ kũrĩ andũ marĩ ũtungata-inĩ mendaga kũinamĩrĩrwo na gũturĩrio maru, na gũtirĩ ũndũ mahana thi Nazareti gĩtikuota. Ndũkamakio na ndũkaguoyohio nĩ mũndũ, rũgama wega na kiugo gĩkĩ gĩtigagũconora, rũgama wega na ũhoro ũyũ no ũtaũkwo wega. Mwana rũmia kĩrĩra ũtaũkwo, ĩyo no thimo. Mwana rũmia kĩrĩra ũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai, no tũranyitanĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Nĩ ũkũrũmia kĩrĩra gĩkĩ ũtaũkwo, wehere meciria-inĩ mathũku matĩ nĩ warumwo nĩ authority, matĩ nĩ wohwo nĩ authority. Authority ĩno yakuo harĩ kaĩ ĩkĩrĩte ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ na akiuga awa, nĩ ũcio nĩwe Jesũ ũrĩa nũmagĩrĩra, athecwo na itimũ haha, maĩ na thakame, atembũragwo mwĩrĩ, acoka oiga awa, mohere matiĩ ũrĩa mareka. Nĩ ũcio nĩwe nũmagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ũkoraga andũ nginya nĩ marabocwo kumbũra, we ũngĩkorwo nĩ ũyũ nĩ ũrathondekete tũgũra mũthuri wene ũke umbũre haha, nĩgetha wonio ha kũrumuyo. Andũ ti ciana, andũ nĩ ũgĩ. We ũngĩkorwo nĩ ũyũ nĩ ũraiyĩte mboga ndũnyũ, ũke umbũre haha. We angĩkorwo nĩ ũyũ nĩ ũranyuĩrĩire iria rĩene njoku, ũke umbũre haha. Na hĩndĩ mũndũ nĩ riboti arakinyĩirio,
ati ni wona uri arakamire iria ria koranywa ngirathi imwe agikoni ni nyite iria ria mundu ngirathi imwe oke ubure haha we agikoni ni uritio ni mwanake wateire mutumia oke ubure haha na nyu mutiorotaga anyore muciaro nigo mutiorotaga na ti hiki mutheru magikire wituike ni makongoiru mekire wa mabebe-ini tari angi no ni urona mahitia ma andu aria Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia. Tigai gukuithio mirigo ari na reithe witu. Ngwirago na wero niko guikiria mwaki. Nito ni mundu ngijania kujikiria mwaki tari kwina kafura no komagaikie tuote ona ndikuhuthira gasi yakwa. Ndikuhuthira kamutuki gakwa ka gasi. Niko guikiria mwaki ni uke jote. Tigai kuguoyo hiyo ari na reithe witu no muguoyo haguo na mukoho meciria tondu mutire thomera uhoro uyu mwari lumia kiriro tauko na andu ndiretikirie ni monaga na ni moyo maundu maingi ni gukira makiraga Ngai arathime kirindi ni ndireciretie andu ni ogi uguo ndireciretie andu ni ogi uguo na ndiroria ndikageria kuhingisa kirindi giki kia Ngai becino na gutuika ndamahingisa ndikageria na ndikaga gutia nginya na mundu uri huraga ite kanitha ndikanyarara nginya ucimeniro ikara murango-ini Bwana asifiwe sana. Wajirwa twira atiriri andu ni merute kuraga gacigo instantly na mandiko tondu Ngai agikumba na muhianire wake akugaithiirie hinya na wathani. Amen. Uturo waku nduri moko-ini makwa by the way ni na twindugo nawe niki ni menya kire tumatu ko twindugo nawe tondu ri uhinga nanie ndiri uhinga nawe riu rugendo ni rumutha tukomaniriria tukiina rugendo rwa Pastor Irungu umanagiriria irugendo-ini endana Ngai muri weru-ini kungikagea mundu kamwamurania mukagea na ugi mutikana tahwo. Amen. Andu meragwo maundu maingi andu maheagwo ndeto nyingi ng'ania ndaheaga ng'ania mbeca amuheaga maciringi amuheaga makumi umenyagira ku na hindi iyo thiete na rugano rwa gukomba tiga ndeto ciene na gaginya gathire kau ukombete nduri urariha na mwene no arakurora uguo thii urihe mathire mene mundu wa Ngai. Hallelujah. Tigai gwitigira uhoro wa Mungu uria umburagwo ndauringithania na miario iria yaritio miuru iguru riaku ni miario ikumbuka na igũthengera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He hĩndĩ ĩmwe nderirie andũ a Njathai-inĩ makĩona ta ndĩroiga ũru no nĩ mani understandaga acio nĩo monire kiria ni baba wao ni mutafu ngimera na acirika mutigacoke gukomba na mbeca acirika gwa acirika ona nyu mutigoke gukombaga mbeca hinya wa gukombanira ri ni turithoma uhoro waguo urehage nginya gikuo.
he hindire ndituriaria mathaa nĩ mathira andũ a Ngai kesi igikinye hali. Bwana asifiwe sana. Niĩ na no ngombe mũndũ ũkĩmenyaga ndekũngombera nĩgetha wĩikie mũndũ kĩgeranio-inĩ. Kamenya na ũyũ ndangĩnengera kĩndũ ona ingĩmwĩtia. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo. Ndũkanarie kĩrumi igũrũ rĩa mũndũ wa komba mbeca kũgiria toti ciaku. We wagĩte nĩ kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Mũrathime na andũ moimeranie ngoro rũgendo-inĩ rũrũ, na andũ acio roha matingĩoheka. Haleluya. Menyera ndũkohe rũciaro rwaku gĩciria nĩ ciana ciene roha cia airĩtu kana cianake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No andũ aya mendete kũrumana, irumi ici cihana mũngũ ũrĩa ũmbũragwo. Nĩ andũ arĩa mendete mĩcene ta nyoni ici na kũruta mĩaki ya kũngĩ makarehe igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Njĩtagwo Gĩthirĩ wa mũthuri ũgwĩtwo Nding'uri na mũtumia ũgwĩtwo Waithĩra, na niĩ hunjagia Ngai, nyendete Ngai na ndirĩ ũru na harĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩngoragwo na ũru na mĩtugo ĩrĩa ĩngĩtũma mwaki wa kũngĩ wakio kĩgongona-inĩ. Niĩ ngitagĩra kĩgongona kĩa baba kĩrĩa ndanairwo mũthĩgindĩirie. Ũguo ndona tũrarehe mwaki wa kũngĩ ngakweheria na ngakweheria biũ, ngakwĩra wee akani wa karĩmi tũkũhotithia Isiraeli mbara. Nyanĩrĩre kũrĩa tũtigwakia mĩaki ya kũngĩ nawe ũcoke ũgerere cocoro. Nĩ ngũkweheria ngwĩre wee. Ithuĩ tũtirĩ arĩa meriragĩria nyama, ithuĩ tũriragĩria kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ Good Friday. Nĩnjũĩ nĩ mũthomeire nenda-inĩ Good Friday nĩ kĩ. Niĩ ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 51. Otherwise ko nĩ ndĩkĩtie Jeremia 51. Ningĩ mũthomithia mũno ũhoro wa Good Friday. No rĩu tondũ ndirarĩkĩtie ndona atĩrĩ tũthiĩ na mbere na Jeremia 51. Ũmũthĩ andũ makũngũyagĩra kwambwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Ũguo nĩguo kĩrĩndĩ gĩkũngũyagĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ithuĩ twĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia 51 na tũraria ũhoro wa mũthamaki wa thamaki, Jesu kĩgongona gĩtheru. Jesu igongona itheru. Ngai igongona itheru, ihinda-inĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ndĩrire mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie na ũrimũ, Ngai wakwa itekũmenya. Bwana asifiwe sana. Mũtigũkĩgĩa na Easter njega na mũgĩe na Good Friday njega. Na andũ a Ngai, niĩ ndiĩhingĩte kanyama. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirenyerekia. Wakorwo wĩna kanithu gaku na no wende bishop waku arĩ niĩ menya ndiĩhingĩte na ndĩ mũhonoku. Haleluya. Na ndihĩngagwo nĩ ndini kana nĩ watho, na ndirĩ watho ũnjohaga wega-inĩ wa Ngai. Ũguo niĩ ndĩrarĩa nyama piũ. Amen. Ndikwenda ũhinga. Arabu nginya na gathufu. To mũthĩ Ngai angĩndeithia mũringwo nĩ tha rĩngĩ mũringwo nĩ tha ũguo mũkorwo rĩngĩ nĩ mwaringwo nĩ tha, rĩngĩ muge nĩ mũkũgũra kanyama rĩ ũmũthĩ ingĩrĩa ka boilo ndingĩrĩa choma. Ũguo ngũnyua nginya gathufu. Amen.
no muthi naguo kuria njatha-ini nderwo ndimuririkania atiriri kwina kesha ya kigoco iria twekirire Friday no ni ya gatatu kana ni ya kaigana ngiona atiriri andu a Ngai andu maroka kigoco na ni ndungata cia Ngai na makoma imite kuraihu makaheo mathaa meri ithaa rimwe na nie riera riria Ngai ahete ndigo kurithimira andu a Ngai ati aria ciugo igiri aria ndagika ithatu nigetha twikire aka promo-ini yake hujia ifiu anirira ifiu onoge ni kuinira Ngai uhujio noge ni kuhujia Ngai ugageti mathaa ndathimirwo ni kunoga ndanogire uguo muthi no tugukorwo kuria njatha-ini na gutiri na igongona ria nongorio ni igongona ria kigoco tutiri undu ungi turarongoria ithiri undu uria wikuo ni kigoco timu ya kigoco itongoretio ni Bwana Karanja na Pastor Irungu turathi kigoco mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana uguo angikorwo ni ukuoneka ukene wega angikorwo ni ukuoneka ukorwo ho ni wega tukorwo tuhostetwo ni Pastor Lucy Njoki wa Mwaura na akinyaga tene Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ucio niwe pastor witũ kũrĩa njatha-inĩ na nĩ anyitĩrĩire wĩra wa Ngai wega na nĩ ahoyagĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo Gĩthire wa Waithĩra ũyũ mũthuri nĩ ahoyagĩrwo nĩ Pastor Lucy na arĩa angĩ Ngai athurĩte na agakĩamũra bye bye kei tũhoe wega waku nĩ ũtũiganĩte ona gĩkeno gĩaku nĩ kĩingĩ Ngai kĩrĩa ũtũhete nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama nĩ thengio mũrĩithi mwega rĩithia ngoro citũ Jesũ kĩgongona gĩtheru twehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme tutongorie Mwathani no tũrĩithie no tũmenyerere ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kiugo kĩrĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa twĩhokeire ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutaga sadaka ciao makaruta mbeca ciao arĩa wathaga nĩo marutaga thimũ-inĩ ciakwa account namba-inĩ ya kanitha na paybill namba-inĩ acio nĩ arĩa wathaga nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai wĩgocithie na wĩyonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho oho tũtingĩriganĩrwo nĩ monthly prayers mweri 2 mweri wa gatano Ngai ingĩrĩra ũkũri-inĩ ũyũ ingĩrĩra mũthenya ũyũ tondũ wĩtagwo Ngai tũtongoria nĩwe no tũrĩithie no tũmenyerere na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen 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 Ngai amũrathime na mwĩke wega tuonane kesha hwaĩ-inĩ kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ kesha ya kĩgoco na niĩ ndĩna thayũ mũingĩ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na njiganĩrĩte gũtirĩ ũndũ ũrahe stress gũtirĩ ũndũ ũrahe pressure ũguo nĩ ngũtungata Ngai ũrĩa ekwenda na ũrĩa ekũndeithia na ũrĩa ekũhotithia na kĩrĩa nguga mũkoiga kĩrĩa nguga ca mũkoiga ca amen.